Pastor, good morning. Ahujia. Tondu ahujia muri arata ito, Good morning. Mundu gwitwo Zack Maina ekuria Naivasha ri. Aroiga atia mwana ki ucio waumire okuria Juja. Akithie Naivasha akigura githaka kinene ma. Zack Maina na mugoda munene. Aratwire thome thimo 16 niyo Proverbs kamuhari ka mugwanja. Iroiga atia ati mundu akenia mwathani atumaga thu ciake ituike arata. Oguo tu. Mundu akenia mwathani atumaga thu ciake ituike arata. When a man's ways please the Lord, he maketh even his enemies to be at peace with him. Proverbs 16 verse 7. Gwito kanitha-ini kiugo gia thomo tugaga mwathani arathime ciugo ciake na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũũre rĩgocagwo tene na tene. Ithuĩ gwitũ tukaiga nĩ gũtuĩke guo na kũrĩ maigaga amen amen amen. Atĩ wakenia mwathani egũtũma nginya thũ ciaku ituĩke arata aku. Hĩndĩ ĩrĩa njĩra ciaku ciakenia mwathani ĩweka mĩtugo yaku yarũngĩrĩra yakenia mwathani nginya andũ arĩa ũtuaga wetaga thũ matuĩkaga arata aku. Na nĩwe njĩra ĩmwe ya gũkenia Ngai nĩ ĩrĩkũ? Na ndirĩ mũhunjia. Njĩra ĩmwe ya gũkenia kũringana nani tondũ nĩ Ngai wanyũmbire. Njĩra ĩmwe ya gũkenia Ngai nĩ kũthingata na kũrũmĩrĩra maathani 10. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwenda mũndũ o ta ũrĩa wĩendete. Ũndũ ũcio ũrĩ thĩinĩ wa maathani 10. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwenda Ngai na ngoro yaku yothe. Ũndũ ũcio ũrĩ thĩinĩ wa maathani 10. Maũndũ macio mangĩ mothe tondũ maũndũ njua maathani matatũ kana mana kũringana na mũndũ kanitha ĩrĩa athiaga rĩ kana ndini ĩrĩa arũmagĩrĩra rĩ mana makome ma Ngai mangĩ mothe nĩ moretwo gũikarania ithuĩ na andũ arĩa angĩ. Niĩ na Ngai angĩkandeithia nĩ nganjia kanitha ndĩte maathani 10. Tufuate tu macio. Nĩ kũrĩ maathani 10. 10 commandments. Oguo tu ndũrĩ ũndũ ũngĩ kũringana na niĩ. Fuata maathani maya 10 ũkorwo ũkuhĩrĩria Ngai. Kanitha nĩ ciaingĩhire Kamau. Nĩ ciaingĩhire na ĩmwe yacio rĩ nĩ nyandĩke thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Rũgano rũkĩtwo thuthuria wa ihinda iraya nĩ Simon Ciori. Arakora atĩ hena pastor wa kanitha ũretwo Jesus Culture Ministries. Kanitha ũyũ wa gĩthĩnjĩ ũkoragwo Roysambu. Rĩtwa rĩu rĩ Jesus Culture Ministries. Mũhunjia wa kanitha wetagwo Pastor James Wanjohi. Kidogo rĩtwa rĩu Jesus Culture no ti wega. Jesus Culture Ministries. Nĩ wega ũkururĩre marĩtwa matikarĩane. Jesus Culture Ministries. Pastor James Wanjohi. Kanitha ũyũ ũkoragwo Roysambu. Na ngathĩti thutha wa ũthuthuria wa matukũ maingĩ nĩ ĩkorete mũndũ ũyũ nĩ mũtunyani. Na ĩrauga atĩrĩrĩ gwĩtĩkĩra andũ nĩ mathũkũmaga mbia rĩ andũ 4,000 nĩ mamũrĩhĩte gatagatĩ ga ciringi 100,000 na 140. Those are how many billions? Katarĩ kĩ ũrona mũraũ ũyũ naguo haha Flash City Pastor. Nona mũraũ ũyũ wĩtagwo Lexus 570. Ndiũ nĩ mbia cigana ĩ? Kũringana na mwaka tondũ mwaka nĩguo heanaga thogora ũyũ nĩ mũraũ. Ona ũngĩrora nguo iria ekĩrĩte rĩ tarona nguo ici ekĩrĩte kuma mĩwani ĩno kumaga kobia nginya kĩratũ haha mbica ya mbere ici ciĩkĩragwo nĩ itonga nĩ nguo flash ici nĩ nguo cia designer ici nĩ iria ciĩkĩragwo nĩ aini na ahũri a mũbira kũrĩa Rũraya nĩ nguo cia mbeca nyingĩ mũno no kumbe ti handũ ararĩmire ti biacara ligo arahũrire nĩ gũtunya aratunyire acirika a kanitha wake atĩ nĩ ekũmethera mawĩra America nĩ ekũmethera mawĩra United Kingdom nĩ ekũmatwara bũrũri wĩtagwo Canada koja ndũ thikũ ici marahenio mũno na Canada Canada be very careful na wĩna thuti njerũ haya na Australia Nanita andũ nĩ marakonwo mũno atĩ nĩ megũtwarwo mawĩra nja tarĩu he mũtumia ũroigendirie tũgombe twake agĩtwarĩra Pastor James Wanjohi ciringi 140 nĩgetha mwana wake atwarwo no igua nĩ kũhenania nĩ aratwara andũ rĩu andũ ngoro cia andũ ciũragĩtwo biũ na amwe rĩu nĩ mbeca na amwe nĩ roigua tocio rĩngĩ amwe nĩ marũni moire makĩmũtwarĩra matigĩtwo na mathĩna matahana nĩ tũgũcimuramura makĩria no mapasta agĩthĩka iroci-inĩ njĩra cianyu nĩ imenyekete na ndeciria atĩrĩ Kamau 140 mũndũ no anjie wĩra nacio 140 handũ ha kũneana 140 ũthiĩ Rũraya rĩ 140 anjĩrĩria gabiacara kanini ũkahe time yaku na maũndũ maku na nĩ gagakũra
haya ndeto icio ngene mwarimu ni aregana na riri na riendekithia rirarehwo ri ati mundu urutagara gwa thirikari akaritaya na miaka 55 mwarimu arauga aca miaka 55 mundu is too young 55 karia awa Benjamin Wangari na ndiritu igura ni aguthite gachwani miaka 55 kire mundu tariu ithuĩ ri gatwatigia ke tukinya 55 ikumi na ĩmwe ĩrĩ miaka 55 nĩ mĩnini mũno marenda miaka ya kũritaya itwaro 60 kana 65 Njoroge wa Gĩthĩnji. Andũ megwĩtwo marigitari nĩ maretetwo mũcemanio ira nĩ mũnene wa ũruti wĩra wa mũingĩ matinoka gwĩka atĩa the standard nĩ mararegire ũkamaretetwo moke marĩrĩrio ũrĩa mangĩnina mũgomo matinoka. Nĩ wona the standard iratwĩra atĩrĩrĩ nĩ wona ũguo indo irathiĩ mbei ĩgĩũkaga wega ũtũũro ũkĩhũthahũthaga tondũ nĩ kũrathiĩ ũguo ũkahũthahũtha kamũtugithe gatiagũire tũguta twa ngari na twa tawa na ndithũrĩ ndĩragũire ndora githĩ ndĩratwarana rĩu wega na mũndũ ũgwĩtwo ciringi itũ ti thirikari. Haya ngathĩti ĩroiga it's okay no it's a kĩrwoni wao ti thirikari ĩratũma niguo ĩko ti thirikari ĩko nĩ market forces then indo cingirarega kũgwa nĩkĩ nĩ ngathĩti ĩroiga ti thirikari ĩratũmire mũtu ũthiĩ thĩ nĩ mbura ya Ngai na kĩo kĩa andũ maguta magwĩta na ciringi 25 ti thirikari dollar ĩgwĩte kuma 160 ĩgoka 134 ti thirikari fetro kĩrĩa ĩtakwatia thogora wa thitima ũgwĩte na makĩria ma ciringi 3 hatirĩ thirikari handũ thirikari ĩrokĩra andũ arĩa matarata kũrĩha marũni ma bengi rĩ nĩ magwagwĩte kuma 15% nginya 14 hatirĩ andũ thirikari ĩrokĩra yani hatirĩ ũndũ thirikari ĩteithĩtie mbei cikathiĩ thĩ nĩ kĩndũ kĩretwo market forces na Gĩkũyũ nĩ maũndũ mangĩ matarĩ ma thirikari ti thirikari ĩrateithĩrĩria maũndũ ma kũgwa hatirĩ ũndũ thirikari ĩreka wa kũgũithia thogora wa mũtũrĩre nĩ kĩndũ kĩretwo rĩrĩ nĩ ũrĩa na kũnja kũrekwo thogora wa mũtũrĩre ũkaĩndũĩka njuge ũrĩa Gĩkũyũ kiugaga kaĩ kũrigwo nĩ kũũru Njoroge mwena ũũ umuthi nĩ tũgũkorwo na deputy majority leader wa county ya Kiambu etagwo Francis Koina na no MCA wa Kiambu town na warehe thirikari nĩ weka wega deputy majority leader wa Kiambu County Assembly etagwo Francis Koina nĩ ndamuona na tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa maũndũ matiganĩte ma county ya Kiambu o ũndũ ũmwe na ciũria iria mũrũnĩrũria angĩkorwo nacio na niĩ ndĩ mũgũre ũmũthĩ tondũ ithaa rĩa thaa 1:30 nginya thaa 2 tũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre tũkĩrĩ ũhoro wa kothi cia moko na mawĩra na ũgendi na tũkorwo na Charles Gakuo nĩ kũrĩhĩra arĩhĩire mũndũ angĩenda kwaranĩria na ithuĩ rĩ harĩa YouTube twĩ live ona YouTube twĩ live YouTube waika karanga tondũ tũtũngĩhĩtio twage maũndũ ma tũraria haha rĩ timu itũ ya digital nĩ gwĩkĩrĩra tu snippets tondũ tũrĩa twega twa ngathĩti TikTok ũngĩcoka wĩgue mau matina kũigana no ũthiĩ X no ũthiĩ nginya Facebook nĩ ũgũkora highlights then ũngĩkorwo na njĩra citu cia kawaru yakwa na ya Kamau no twarĩrie bado na yakwa rĩ nĩgetha mũtikahenio rĩ yakwa yanjĩtie na 07 ĩkarigia na 7 nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Arũme erĩ nĩ makuĩte thutha wa gũkuo nĩ maĩ ma mũiyũro kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Machakos. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga mwĩrĩ wa mũndũrũme ũronekire rũĩ-inĩ rwa Nyamindi, rĩrĩ kaunti-inĩ ya Machakos mũndũrũme ũmwe wakuĩtwo nĩ rũĩ rwa Athi. Akenya kaunti-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ maratara hathara ĩrĩa yumanĩte na mbura nene kũrĩa makĩria ma andũ 10,000 mathamĩtio mĩciĩ-inĩ yao kũringana na riboti ya rũhonge rwa mũtharaba mũtune. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩrĩ ndaraca-inĩ ya Oldonyo Sabuk rũĩ-inĩ rwa Athi, ndaraca ĩrĩa inyitithanĩtie kaunti cia Kiambu na Machakos kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ithiĩte na mbere na kura mĩena itiganĩte. Rũĩ rũrũ nĩ runĩte na gũthararia mĩhang'o ya ũkuui ndaraca-inĩ ĩno. Na for the last 3 days
maĩ nĩ makoretwo makĩgiha no gwĩciria nĩ marĩa maumĩte na gũkũ Nairobi. Factory gũkũ gũtiurĩte atĩ ũguo mũno, maya nĩ maĩ magũka. Aikari a itũra rĩa Gĩciĩke rĩrĩa rĩrĩ gũkuhĩ na ndaraca ĩno nĩrĩambĩrĩire gũkinyĩrwo nĩ maĩ, na aikari marenda kĩhonia kĩa naihenya makĩenda thirikari ya kaunti gwaka ndaraca ya ũraihu ũtangĩkinyĩrĩka nĩ maĩ. Gaka gatigakorwo atĩ geka ũndũ ga gũtinda gakĩhanĩka mbura yoneka atĩ gũgeka atĩ gũkahanĩka ũũ. Magĩrĩirwo maume na solution ya ndaraca ĩno tondũ yakĩtwo nĩ Mũnjeremani mĩaka ĩrĩa ya tene. Rĩu nona tũrenda indo modern. Kumana na rũĩ rwa Athi kuna matũra marĩa marĩ kĩanda kĩa rũĩ rũrũ nĩ mahutĩtio. Rĩrĩ mũiyũro ũkuĩte mũndũrũme ũmwe kuma itũra rĩa Kĩnanie. Apart from one person who was very naughty, alienda ile bridge pale akatembea, anaulizwa tu unafanya nini? Akatembea kufika huko maji akamzomba, akafanya nini? Akaenda. Andũ 17 nĩ mahonoketio na rĩu mambĩte kambe ya ihinda thibitarĩ-inĩ mũnini wa Kĩnanie, kũrĩa gavana wa Vinya Ndeti athanĩte mambe kambe thutha wa mĩciĩ yao gũthiũrũrũkĩrio nĩ maĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũthereretio nĩ rũĩ rwa Nyamidi nĩ wonekanĩte mwena wa Mũnyũ ndere-inĩ cia rũĩ rũrũ. Ndakora andũ me rũtere rwa mũgũnda wakwa, ndaoria nĩ ndwenderwa nĩ mũndũ ũbo. Ndathi ndacũthĩrĩria ndona nĩ mũndũ ũkomete rũtere rwa rũĩ, akomete kũu maĩ-inĩ na auma mũcaukangu magũrũ. Tũrũtaga mũgithi wa Ngariama tondũ nĩkuĩte andũ aingĩ mũno, ona mũthũngũ nĩ mũkuwe nĩ mũgithi wa Ngariama, tũrũtaga mũgithi wa Ngariama. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ twarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya, maabitha a borithi makĩambĩka ũthuthuria wa kana nĩ kũgwa aragũire rũĩ-inĩ na arathererio nĩ maĩ. Kũringana na rũhonge rwa Red Cross, kaunti 23 iramũkĩra mbura nene iria icũngĩrĩirie mũiyũro hamwe nacio kaunti ya Nyĩrĩ, Murang'a, Kiambu, Meru, Kĩrĩnyaga, Nairobi na Naikuru. Andũ matanyihĩire 1,000 kuma itũra rĩa Mũkuru kwa Ruben maraire nja ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa nyũmba ciao kwarahĩrwo. Aikari moigĩte mũiyũro ũyũ umanĩte na mwakĩra wa nyũmba iria maikaraga kuona ciakĩtwo igũrũ rĩa mĩtaro ya maĩ. Hata kuna mtu ambaye saa hii atalala kwa kitanda. Kitanda yote imefurikwa na maji. Thĩinĩ wa mathaa 24 mahĩtũku rũhonge rwa Kenya Red Cross rugĩte mĩciĩ 23 nĩ ihutĩtio nĩ mũiyũro, rĩrĩa andũ 10,000 mathamĩtio. Eka 27 cia mĩmera nĩ cianangĩtwo nĩ mũiyũro, rĩrĩ barabara 14 ithũkangĩtio nĩ mbura na mahiũ 4,700 makoragwo nĩ maĩ ma mũiyũro. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na nĩ wega mũno Mwangi wa Maina. Heani motungata ma ũkui mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi maugĩte mũiyũro wa maĩ barabara-inĩ itiganĩte nĩo matũngĩtie hathara ya makiri ma mbeca amũkoira makĩria ma ũtukũ matatũ iratera mathaa maingĩ mũhatĩkano-inĩ wa ngari. No na gũkĩhana ũguo atwarithia a nduthi na gũkũ Nairobi marauga matirakenerera hathara ĩrĩa mũiyũro wa maĩ ũcũngĩrĩirie, no kahũa kao nĩ kerua mwathi aingĩ magĩkuo kũrĩa ngari citangĩkinya. Njenga Wambui nĩ mwandĩki wa mohoro na no rĩna riboti ĩno makĩria. O nĩguo kũrakorwo barabara itiganĩte mwena wa Nairobi, mũiyũro wa maĩ marĩa ona marahota ngari imwe hinya. Ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie matereba arĩa mena ngari ciao kĩũmbe na ũkui wa mũingĩ matigwo matarĩ na wĩki tiga kũrũgamia ngari o harĩa marĩ na gweterera maĩ mathirathire, ũndũ ũrĩa ũtũngĩtie matereba ma ũkui wa mũingĩ hathara ya makiri ma mbeca. Kwenda ũthiĩte na mwena wa Sambo, mwena wa Gĩthũrai, nginya ũgĩkũrũkĩte na Thika Road tarĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũrakora nduthi irakuo nĩ maĩ mũno, na mwena wa taũni thĩinĩ haha mwena wa Karioko he hĩndĩ kũrĩa ihũrĩte maĩ nginya bara ĩno kuma haha Karioko kwambata nginya harĩa ũguo borithi-inĩ, ũgakora nginya barabara ĩno nĩ barabara ya highway, gũtirĩ nduthi ingĩhota gũkĩra hau. Ngari yathiaga tiribu 5 kana 6 kana 7 ũkona nĩ reduce na tiribu 1, koguo ĩyo nĩ hathara. Wa kerĩ tukona atĩ nĩ ũndũ wa barabara citũ ũrĩa cirathiĩ na mbere na kũiyũra, nginya nĩ kũrakorwo na mĩtino ya barabara nĩ ũndũ ngari cianyitana, ũkona nginya sometimes barabara mũndũ ndĩramenya barabara ĩha na mũtaro wĩha. Maya mothe makĩhanĩkaga, arĩa makuaga na nduthi marauga kahũa kao nĩ keru. Mbura yaura nĩ ũhoro wa ma nĩ ũkona na wĩra tondũ gũkorwo kwĩ busy, na njogete kũmenya kumbe Nairobi andũ aingĩ matiendete gũtapatapa maĩ-inĩ ta mbata, ũguo mbura yaura andũ aingĩ marona option ya kũmateithia
nĩ kwahimba nduthi kama kiria thĩinĩ wa maĩ uguo mbura yura nĩ ũraingĩha hanini. Tũngĩtua kũrora nĩ barabara irĩkũ hutie mũno, nĩ irĩkũ tũrona mũiyũro ũyũ wa maĩ ũkĩingĩha mũno? Ũngĩrora ta barabara ya Ngong Road kuma Nairobi gũthiĩ Ngong'u, ĩyo nĩ barabara ĩmwe ĩhutĩtio mũno. Wa mbere nĩ tondũ nĩ kabarabara kanini, gakĩnyiha ũguo kwagĩa na mũiyũro ũkona ngari cirathiĩ cinyitanĩte na hatirĩ handũ ngari ĩngĩkĩũrĩra kana ĩthiĩ ũndũ ũngĩ. No othe morĩtie thirikari ya kaunti ya Nairobi kwambĩka mĩtaratara ya gũtheria mĩtaro ya maĩ amu kũingĩ kũrĩa kwĩna mũiyũro nĩ mĩtaro ĩthinganĩte. Rĩu nĩ tũroria thirikari rore ihinda rĩrĩ mũno na mũno ndĩgokage kũrora maũndũ rĩrĩa maũndũ mbura ĩyurire, twĩna ihinda rĩraihu mũno kamũira mbura yure. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Nega mũno Njenga wa Wambui. Rũhonge rwa cukuru kĩũmbe APBET nĩ rũrĩtie thirikari gũcokia kĩgĩna kĩrĩa cukuru ici ciaheagwo nĩguo gũthiĩ na mbere na gũthinga mwanya ũrĩa ũrĩ kuo gatagatĩ-inĩ ga cukuru kĩũmbe na cukuru cia thirikari. No nĩ thutha wa President William Ruto mweri ũcio ũrathirire gwathana mũigana wa irathi wongererwo kaunti-inĩ ya Nairobi nĩguo gũkĩria gĩkĩro kĩa mathomo kaunti-inĩ ĩno. Ũhoro ũrĩa tũraheo nĩ Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Rĩrĩ gũkoretwo nĩ ikaya rĩa aciari na nyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makĩenda thukuru cia mũthingi na cia secondary kaunti-inĩ ya Nairobi ciongererwo nĩguo kũnyotora wĩingĩ wa arutwo kaunti-inĩ ĩno nyota ya mathomo. Rũhonge rwa thukuru kĩũmbe iria iteithagĩrĩria mũingĩ wa matũũra marĩa matarĩ na ũhoti rwa APBET kugerera mũrũgamĩrĩri ndagĩtarĩ Paul Wanjohi rũrĩte thirikari gũcokia kĩgĩna kĩrĩa kĩabeanagwo kũrĩ thukuru ici amu rũnyitaga itemi rĩa kũthinga mwanya gatagatĩ-inĩ ka thukuru kĩũmbe na thukuru cia mũingĩ cia thirikari. Nĩgetha tweherie ciana citũ street-inĩ na tũhote gũciteithĩrĩria nĩ tũroria thirikari ona we nyitane na andũ a wendi mwega capitation ĩcokio na nĩgetha ciana icio iria itarahota gũthiĩ mathukuru ma public kana ma private tũhote gũcinyitĩra thĩinĩ wa mathukuru ma APBET. Mũtaaramu ũyũ wa gĩthomo augĩte wĩingĩ wa arutwo kĩrathi-inĩ nĩ ũcũngagĩrĩria arutwo kwaga gwĩka wega mathomo-inĩ. Ũrathi ũgakora kĩrathi kĩmwe gĩa CBC kĩna ciana 150. Ciana 150 rĩ njugaga ũcio nĩ ta mũcemanio na tondũ ũrĩa kwĩna ũnyihu wa mbeca aciari magatwara ciana kũrĩa no ciothe citingĩiganĩra kũu. Ibinda-inĩ o rĩu mũmbunge wa Roysambu Kamande Mũafrika akĩbeana ceki cia basarĩ ogete ikinya rĩa thirikari rĩa kuongerera irathi thukuru-inĩ cia mũingĩ nĩ ũndũ ũkũrete kĩbonia kĩa mũgiginyano wa arutwo thukuru-inĩ cia kaunti ya Nairobi. Ũhoro ũcio wa mwarimũ ũmwe gũtuĩka arathomithia ciana 110 kĩrathi kĩmwe nĩ ũra affect mũno performance ya ciana tondũ ndangĩhota gũthomithia effectively ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthomithia. Nĩ ũndũ woguo ũnyinyi wa thukuru nĩ affectaga performance ya ciana. Aciari gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩamũkĩria ikinya rĩa thirikari rĩa kuongerera mũigana wa irathi mugĩte mũtaratara ũyũ wa kinyanĩra megũkorwo maburũkĩtio mũrigo wa kũthiaga ng'endo ndaibu makĩethera ciana ciao thukuru. Tota mwana wakwa athiaga Gĩthũrai 45 nĩkuo athiaga cukuru tondũ twathiĩ cukuru iria ciakuhĩ twakorire cinjioru ciana already ciana nĩ nyingĩ kĩrathi he kĩrathi kĩmwe. Nona rĩu yambindire tutware ciana harĩa turonera space. Amacukuru mo nĩ manyihu tondũ ta wakwa thoma kahawa ngari cori nĩ athiaga kũndũ kũraihu mũno na nĩ gũthirũrũka bara kĩguo gĩga macukuru nĩ manini. Kwĩna deficit nene mũno ya irathi na macukuru na mĩthomere ũgakora kĩrathi kĩmwe kĩrakorwo kĩna arutwo aingĩ mũno no na arimũ apart from irathi ona arimũ ti aiganu. Maya mokĩte rĩrĩ kwĩrĩkanĩte atĩ no gĩcunjĩ kĩa 30 tu harĩ igana kĩa arutwo a thukuru cia mũthingi mathomagĩra thukuru-inĩ cia mũingĩ cia thirikari nakĩo gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ mathomagĩra thukuru kĩũmbe kaunti-inĩ ya Nairobi kumana na itũmi itiganĩte. Ũnyihu wa thukuru cia mũingĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magwetetwo ũgũkorwo gĩtũmi gĩa gũikũrũkia gĩkĩro kĩa mathomo. Aciari na atongoria makĩũria thirikari kũbĩkabĩka mĩtaratara ya kuongerera thukuru na nĩguo kwaũrĩra arutwo na aciari mĩrigo mĩritũ ya kũthiaga ng'endo ndaibu kũnyotora nyota ya gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kamae Kao West gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Na nĩ wega mũno Mercy Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda tambe tũikire tũgĩcokereria kũmenyithia ũhoro wa kĩgomano kĩhingũrĩtwo gũkũ Nairobi gĩa kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũkinyanĩria wa kĩrĩu thĩinĩ wa mabũrũri marĩa marĩ gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika. Tũgũcokereria na icereke tambe tũikirie.
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mũtongoria wa bũrũri President William Ruto nĩ arahingũrire kĩgomano gĩa kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũkinyanĩria wa kĩrĩu na nĩ thĩinĩ wa mabũrũri marĩa marĩ gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika nĩguo gwĩkũria kĩwonjoria. Kĩgomano gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũtabanio nginyagia tarĩki 23 mweri ũyũ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gũkũ Nairobi. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wanjiru Meta Al-Hakim. Nĩ kĩgomano gĩa kĩwonjoria gĩa Connected Africa Summit kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria na onjoria kuma mabũrũri matiganĩte marĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Muoroto ũrĩ kwarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ kũgathĩkwo nĩguo kũgacĩrithia nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu, itemi rĩrĩ kwambatĩria ikĩro cia wonjoria na kũimbaimbia ikũmbĩ rĩa ũtonga wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika. Akĩhingũra kĩgomano gĩkĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, mũtongoria wa bũrũri President William Ruto augĩte thabarĩ ya gũkinyanĩria ũgacĩru wa ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu ũkinyĩire gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ igana, akiuga ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩragũmĩra mabũrũri maingĩ nĩ thĩna na kwĩgucia kwa network. We have quite some time and we have some way to go in order to be ready for the digital economy and the future of work. Africa's internet penetration rate is 36%, which translates to 470 million users in a continent of 1.4 billion people. Oho atongoria arĩa mekinyĩte kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ mahinyĩrĩirie bata wa ũrũmwe gatagatĩ ka mabũrũri marĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, makiuga ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magũcangĩra harĩ umithio wa muoroto wa kĩgomano gĩkĩ ũrĩa nĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa Vision 2030 o ũndũ ũmwe na kĩoneki kĩa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AU gĩa 2063. The primary ambition of this summit is that through determined collaboration and innovation, we will lay a sustained foundation of connectivity and empower the people of Africa to achieve the UN Sustainable Development Goals as well as the AU's Agenda 2063. Kĩgomano gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩa thikũ 4 ciũkĩte kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Wanjiru Meta Al-Hakim, Inooro TV. Na nĩ wega mũno Wanjiru Meta noguo wagweta Al-Hakim nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ ta macio kumamũkĩra ona ciehanda thaa 5 hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. No ririkana mohoro maitũ ma hwainĩ ma thaa 1 cia hwainĩ na thaa 3 cia ũtukũ mũthenya wa ũmũthĩ wa kerĩ megũkorwo makĩmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center gũkũ kwa Inooro. Ti mũndũ ũngĩ nĩ njamba ya wĩra Governor 048 Kamau wa Kang'ethe. Nyitanĩra nake ithaa rĩu thaa 1 ya hwainĩ na thaa 3 Masha Amazing wĩ harĩa gĩkomba gĩaithĩka mũndũ gwĩtwo Mathenge wa Kabirũ kũrĩa gwa Solayo na ndakuona ndũmĩrĩri yaku nĩ ndamĩona ithe wa Mũthoni na nyina wa Mũthoni kana Simon wa Shira na mũtumia waku mwĩ kũrĩa Magunas mũtikĩgeithĩke kũrĩa mwena wa Murang'a Njoka wa Gĩthũngũri Dairies na family yaku mũndũ gwĩtwo Kimari wa Kamau Grato mwena family yaku mũtikĩgeithĩke Dr. Thuo Mathenge wa Ngũkũ wanyonia kwa Jagabica na gaka nĩ nguonia Kamau 1992 wa Ngũkũ ena afro nona 1992 hĩndĩ ya Mũtipati haha maikarĩte thĩ na ũtarara aranjĩra maikarĩte thĩ na rĩrĩ na nginya matiba rĩu nona ũcio ena kĩa afro gĩcwĩrĩ kĩa afro ũnyitĩte maratathi no wa Ngũkũ ũyũ no wa Ngũkũ 1992 nehumbaga thuti ta ici twĩ nacio agĩire kanyamũ tene athikĩrĩrie njamba ĩgwĩtwo Kennedy Njindo wa Matiba. Yes. Ũyũ ũngĩ meho mbica-inĩ rĩ nĩ mũndũ ngũmenya warutaga wĩra gũkũ etagwo Bidan Mbogua. Haija Bidan Mbogua yarĩ endeta gũkũ na ũyũ warĩ mayor wa Kiambu na mayor wa Kiambu, His Worship the Mayor of Kiambu Mr. Wakafa. Imagine
Wangũkũ. No Wangũkũ. Ndona gega bica kega rĩu koguo tene ngwĩcia history rathiĩ gĩcokagĩra tondũ tarĩu nĩũkuona nginya Jimmy Gĩkunju na nĩ hĩndĩ arenjire nĩ arenda kũrera gĩcuĩrĩ kĩu kĩa afro. Nĩ njaga gĩcuĩrĩ kĩu nĩ kĩrathiĩ gĩcokete. Ona kĩndũ kĩngĩ ndona andũ rĩu mareka rĩ nĩ raba cio twekĩraga cietagwo DH no cikorire raba icio ndikwenda kuga DH ya minaga ati njokete kuona andũ ũngwĩre twaciĩtaga njokete kuona andũ na raba icio na ngona mathakarĩirwo mũno history thiaga ĩgĩcokagĩra ona fashion thiaga ĩgĩcokagĩra tarĩu aciari aitũ marĩa nini arĩa mena mĩaka 60 nginya 70 rĩ nĩ mekĩraga mini skirt nguhĩ mũno yani mini skirt tight kwaja macitaga tight rĩu nĩ icokete kaciari nao megwĩkĩra rĩu nĩ icokete nĩ icokete na mũrurumo mũnene mũno gũtirĩ mũirĩtu ũrenda gwĩkĩra ũngĩona mũndũ agĩkĩra maxi dress ĩngwĩre ndaihu biũ ya magũrũ athiĩ ũthoni na athiĩ kwa mother in law kana athiĩ political rally kana hi kanitha no mathaa mangĩ mothe nĩ mini tarĩu ngwĩragwo tondũ na nĩ wega kwĩra andũ tarĩu ngwĩragwo tarĩu na haha nderwo haha nĩ Jimmy na andũ arĩa maraima mwenda wa Westlands harĩa roundabout gũtana kinya Delta harahĩte maĩ biũ rĩu kwanja ngari irathiĩ gakwamĩra gatagatĩ ga bara rĩu ũgĩkorwo rĩu mũirĩtu tondũ ena mini skirt we ndaramaka no kuma araima agathiĩ ahũrĩte maĩ ndũngĩruta mũbuto no nderwo atĩrĩ nĩ Jamal ũyũ witũ wa Saudi Ng'ang'a hena andũ marateithia andũ gũkĩra no ti katĩ ũkaneanaga 50 nĩ ũgakuo ũgakĩrio ndũĩ rĩu ona kaona keru Kinyumu wa Gĩcũgũma rĩ ndĩmwĩtaga seneta nĩ angenagia mũno aranjĩra kama ugeithia mtangazaji mwenzako bwana Njoroge Githinji nimesalimika kwa twawapata mbashara tukisubiri uchambuzi wa magazeti namtakia heri njema Stephen Gathi nyumba itu for being elected Kesha chair Nairobi region nĩ ũkũheana baci ya nyumba itu Stephen Gathi arĩ ũkatwari ũhoro wa kĩama gĩkĩ gĩtagwo Kesha Nairobi region. Yes. Message ĩyo ĩngĩ nĩ ya mũndũ kũnjĩra atĩrĩrĩ rĩu ona kaba gũgĩthama tondũ rĩu nĩ kũritire nĩ kũrundire kũrĩa Gatanga barabara ithũkire mũno Gatanga ti kwega barabara nĩndĩronire mũndũ nĩndĩronire mũthuri ũyũ gwĩtwo Karanja wa Knoxville kũrĩa Kĩrwara aranyonia barabara cia hau kĩrĩa ihana mũgũnda nĩ kũru kũu no anga matinga mangĩthiĩ ngari cia kawaida ngari nini matinuka mundu ta munene wakwa kuri Inoro FM Wanjikũ wa Gĩtonga ndangĩinuka Megi K MC between Gacuhi ucio ndangĩinuka kwao Gatanga no anjira nginya Jerry Meg ona Jerry Meg ndangĩinuka uyu mwari wa Kamau Jerry Meg ndangĩinuka kwanyu na uria wari MCA wa Gatanga na Hashon ndikane marainuka onake ndangĩinuka mundu ũngĩ wa Gatanga njũĩ nĩ mundu ũgwĩtwo mũtaaramu rĩu mũndũ ũngĩinuka hau hakuhĩ Gatanga nĩ Njogoo Simon Njogoo nĩ ekũinuka tondũ nake no haha ona Ndung'u ona Karanja wa Ndung'u no ainuke na thĩna mũingĩ mũno angĩkuaga andũ tondũ ona we na macini nditũ rugugaga ya ngari nini ya Megi matingĩinuka harĩa ũranjĩrire wahĩtũka na hau ũguo handũ mũndũ atonyaga thĩinĩ mũndũ no atonye rĩu hatigĩtwo oima nja wa rami rĩ nĩ gwathũka no uthire tu na rami ĩyo uthi na rami tu no wamĩona rami ya gũthiĩ Gatanga uthie tu nayo no wahĩtia ũingĩre bara cia mĩgũnda-inĩ cia kũingĩra icagi-inĩ no wakwama ndĩroragia atĩrĩrĩ nĩ kũrekereria Gatanga tiguo kwarĩ hĩndĩ ya President William Ruto araheanire footprint kana blueprint yake rĩ araigire no mende gũkorwo makĩrĩkia mĩaka 10 makĩte makĩria barabara kilomita 60 handũ hothe he bara ya rami rĩ na he gabara gatonyetio ũguo kagĩũko kaingĩrĩtio kilomita 1 yes karami ona mabe batikana na ici nene nona tu twagutonya at least nigetha ona mundu akona hakumiria mirigo wake na cithondekwo wega ona no yagera mie no ikiro maramu njega kana mahiga wega na mamondo no anga mahiga tugiraga ruraya aca no anga maramu tugiraga ruraya githĩ tinda twĩ nacio kwaje mwana ile njwo kuu muhesh niki Gatanga kwa rito ũũ barabara tondu barabara ikihana tari mugunda gutigithukire muno andu matirahota kuinuka ona kwa nweru magu akwibura maregwa tia mbura anyway Mwangi wa Ndongari ni agenagia muno akoragwo Mombasa ndari uteti wa ũrimũ ni mundu mwega Mwangi wa Ndongari geithĩka no tindie thayo message yo getini ndaiguru message iyo ĩngĩ ni ya Margaret Thithi ari United Kingdom ni akugeithia Njoroge amukira ngeithi kuma United Kingdom wĩrĩga rĩ kugeithio ni mundu wĩ kwa thũngũ
ne onema tarundo na roba salgo akegeirie kuria US mena kada etagwo Charles Wangodu kone kwa Red Indians Eh. wa thungu muthungu ni wa haha Ngeretha United Kingdom aria matũcolonizire ndiregete ni uri murata muthungu ndari na uria ndari BBC riu tutiakĩũranirwo na niĩ ninjaragia gĩthũngũ na thũngũ no ũyũ ũguo niĩ ndigari gĩthũngũ nawe ũtakĩ mũthũngũ ona niguo wega ndakĩri gĩthũngũ nawe nĩkĩ gĩthũngũ nĩ mother tongue ya mũthũngũ yes niĩ njaragia gĩthũngũ nao no ti na mũndũ mũirũ ya mũico rĩ nĩ Mr 50 plus arĩ harĩa ararĩre citheka nĩ ageithia Dr Paul Kificho na ageithia Mr John Gathige wa Olin Sacco na ageithia Bunwasi Amera Matindie wega Ketũrĩkĩrĩo nĩgetha tũingĩre magathĩti-inĩ Kamau na andũ othe me harĩa mũtambo-inĩ witũ wa YouTube thengiũ mũno ndona andũ aingĩ mũno Kamau tũrĩ andũ makĩria 900 arĩa maratũrorera live na koguo tũcokeria ngathĩti Alex Muriuki Kahuho wa Njokia Nepal mũndũ gwĩtwo Fortune wa Werũ aiga ni amaka muno aiko gutirathiika na ndina event Gatanga weekend Fortune wa Werũ good morning riu no ethire matinga good morning Gatanga good morning Gatanga gutirathiika afu ucenjetie kuma na wathi mweru niki andu ni marakwira ndionete wathi mweru woka ucenjetie urukana wega ugatuika friendly ni tena ne urare kiria rebellious tucokereria na magathĩti nĩ ndakena mũno andũ kĩ nĩ matwĩra maũndũ mega mũno na mũndũ othe ũratwĩrora harĩa hothe ũrĩ good morning tũingĩre ngathĩti-inĩ kana he message wona ĩmwe tũthiĩ ngathĩti-inĩ message ĩmwe ĩrĩa ndona nĩ wagĩthio nĩ mũndũ gwĩtwo Kahũra Fred Kahũra metuma salamu mingi sana subuhi na arakĩnjĩra nĩ kĩrathimo kĩnene twĩna kĩo kĩa mbura ĩno ĩrathiĩ na mbere kura no tũthiĩ ngathĩti-inĩ Njoroge nĩ ndĩ mapastor atakwa na arĩa twĩtaga priest kana tũmetaga na gĩthũngũ rĩrĩ na gĩkũyũ rĩrĩ abatĩrĩ na tarũ na mũndũ ta Bishop Mwai nĩ nyona agĩtwandĩkĩra message nĩ mũrata wa rũcinĩ no rĩu kwĩna pastor ũngĩ wekora thĩna-inĩ Mwai nĩ Bishop Mwai nĩ Bishop no ruhe pastor wekora gĩthagathago-inĩ gĩa kũra kwa mabilioni ma mbeca iria itunyĩtwo akristiano na ashirika tandĩka hau tũtikahĩtie Pastor James Wanjohi Pastor James Wanjohi rĩ ndekũriga andũ aingĩ nĩ mamũĩ tondũ nĩ andũ arĩa tugaga flash nĩ kuga nĩ mũndũ wonanagia irathimo ciake mũingĩ-inĩ nĩ mũndũ angĩgũra gathuti kerũ Kamau the first thing ekaga nĩ kwĩhũra mbica yoneke na I doubt kana nĩ irathimo tondũ ũyũ nĩ gũtunya andũ Pastor James Wanjohi agĩthiĩ he andũ hena andũ ndekũriga nĩ ũndũ wa mwĩhumbĩre wake nĩ mwĩhumbĩre wa mwanya makuo ma designer athomagĩra Kanunga High School nĩ ndĩkũĩ tondũ nĩkuo my brothers mathomeire rĩ kĩrũkũ na ndũng'ũ nĩ harĩa Kĩamba hakuhĩ hau ndĩna ĩka 10 ũtanakinya na harĩa ha Ken the Goge the farmer harĩa gathipati hau thutha ndĩna ĩka 10 hau rĩu rĩ mũndũ ũyũ sie bara-inĩ hutĩtie bara si handũ thĩinĩ hanini ndĩenda gwaka estate by the ndĩna 10 acres ciũrĩte mĩtĩ ĩno mĩnene mĩburungamu mĩega mũno rĩu rĩ Wanjohi rĩ Wanjohi ũyũ pastor rĩ ena kanitha wĩtagwo Jesus Culture Ministries andĩka kanitha ũcio tũtikahĩtithania makanitha James Wanjohi kanitha wĩtagwo Jesus Culture Ministries no koragwo Roysambu ashirika a kanitha wa Jesus Culture Ministries good morning geithe kairo chini imugeitheke macokanĩrĩria hau na ndio andũ mahenekaga atĩa tũthiĩ page 2 macokanĩrĩrio Roysambu merwo kwĩna mawĩra marĩ Canada United Kingdom United States of America na Australia mabũrũri macio mana nĩ mega mũno ũthiĩte wĩ Mũkenya ndũgũthĩnĩka nĩ rũthiomi ũkoragwo gĩthũngũ ta kĩrĩa twakolonizirwo nakĩo Pastor Wanjohi era andũ nĩ akũmatwara kũ Ruraya na tondũ wa mwĩhumbĩre wake na harĩa andũ marona oimĩte rĩ na ngari ĩrĩa oka nayo rĩ one na tindaga kĩra andũ kũrĩ Ngai na nĩ makwĩ Ngai matu-inĩ no akahenia andũ atĩ Ngai ũcio nĩwe mũrutĩte thĩna tondũ nĩ kũiyaga andũ akera andũ rehe ciana ndĩcitware Ruraya
mutumia gwetwo Eleneta Njeri akenegera mundu ciringi 125 120 kenyandike kuhitukira kambuni athondekire retwo World Start Africa nigetha atwarwo akarutira Canada ana ngiri 125 nicio metagio guti wetagio the waigana tondu na ndino ngiretwo Shebash Mureithi wetirio 100 ndina wa Ngeci wetirio 100 ria 20 Lydia wa Ngeci ndina Grace Kimani wetirio 100 ria 20 andu acio the magetio mbeca icio matwarwo ruraya matagathie andu 4,000 Njoroge teka mathabu one mbeca iria mundu athukuma andu andu 4,000 na ndiyo niki tuhenekaga raithio andu 4,000 tatara na average o mundu ciringi 100 times 100,000 andu 4,000 o mundu 100 that is 400 million na tondu hena magana ma iguru ri nikio kwerwo atiriri ni mwandiki wa rugano ruru na athuthurĩtie matuko maingi Simon Ciuri ati Pastor Wanjohi atunyĩte andu muigana wa ciringi milioni 600 ni akumatwara wira ruraya Canada, United Kingdom, America na Australia. Na kuratuika atiriri Saturday no ri Pastor Wanjohi ni ahurire ngathĩti ino ya Nation akienda rugano ruru kanjwo igwe treke thome na githungu taure. On Saturday, Pastor Wanjohi called the Nation seeking to have the story put on hold and promising to cool the temperatures. Kuri muthenya wa Jumamothi, Pastor Wanjohi ni ahurire thimu kwa ngathĩti ya Daily Nation akienda marugamie rugano ruru rutikarehwo muingi-ini ambe ahoreria maundu. The flashy pastor said he is an investor at Workstart Africa. Muhunjia uyu mwionania ri muhunjia uyu mwigoci ri kana mwigocithia ri augire ati we akoragwo na wira kana ni igereire ni onjorithitie gwa kambuni etagwo World Start Africa na wira wake ti gucariria andu ruraya kiria wira wake ni gucaria tu visa ya guthie ruraya no ti gwethera wira. Riu atu aria matunyetwo na muno ni atumia ni waingi riu kiria kirararimo ni gucokia nigetha ngathĩti uge no iguthi na mbere na rugano ruru onerege ona igite rukanjwo ri ni tondu however he could not explain the numerous paid up advertisements on television and radio for job placement abroad. Na igwa raiga atiriri we aheanaga visa ndacaragiria andu wira no kimenyithia kiria kana itangatho iria ararehe TV ni kana radio ini ri araiga ni gugucariria ki wira koguo kinena ngiri cia kuigana ria 20 kana ngiri kana ria 25 ri urahena ni tondu ni ukuona ki na imenyithia icio wa githĩnji ri citwaragwo thiini wa vernacular radio station ni radio iria ciaragia thiomi citu na kwa YouTube ndirona kimenyithia gake TV ni ni YouTube na kiria agacoka he andu ahuthiraga and be warned ni akoretwo akihuthira media personalities we detori hau andu a media personalities tondu mukuhota kuiguithia andu taunu thaa ici no twire andu meke undu na meke magacoka nera huthira andu angi metagwo influencers ginya aini nona aini ni murahuthirwo uru atangathi na aini andu a media influencers na aini na ndothe makoragwo in the limelight ni murahuthirwo uru na mumenyo na nyune mugatuirwo muthenya wanyu wa kinya Njoroge wa githĩnji ithuĩ no ithuĩ ru nginya twete Shebash Mureithi akaiga ni ndigucoka gwitikia maundu ndaigua radio-ini kana ndaigua kuma kwa influencers na nikio wiragwo kana social media nikio wiragwo withuthuririe haku mundu ni aiya andu ni atunya andu nikio rona agikara maica maya reke twire mwiroreria atiriri kuringana na ruhonge rwa DCI guku Nairobi. According to Nairobi Regional Criminal Investigation Officer Peter Njeru, Pastor Wanjohi is a wanted man. Wanjohi ni arethwo. My team raided his office last week at Pension Towers, Nairobi. Thigari cia CID cia kuma Nairobi ni ciiriga gutharikira wabici ciake after March
pension towers, after much documented evidence of how he had swindled millions of unemployed Kenyans with fake jobs. Thutha wa wĩira mũingĩ kũrehwo wa CID wa kuonania ũrĩa Pastor Wanjohi atunyĩte andũ, swindled millions, na aratunya athĩni mũndũ ũtarĩ wĩra, na nĩwamenya Njoroge wa Gĩthĩnji ngiri igana rĩa 40 nĩ mbeca nyingĩ mũno, ona ngiri ĩmwe ũtunyĩtwo na aingĩ nĩ kanyamũ ũgakomba rũni kana ũkendia kĩndũ. Haya, we have arrested his accomplices. Nĩ tũnyitĩte athiriti yake. Now, we are also looking for Mr. Wanjohi, who is the founder and the mastermind of the whole racket. Rĩu tũrethana na Wanjohi ũtukũ na mũthenya, na mwamuona mũtũre kũrĩa arĩ, tondũ nĩwe mũtongoria, nĩwe mũthagania, nĩwe mũtabarĩri, nĩwe kiongozi wa wĩici ũyũ wothe. Pastor Wanjohi ũrerwo atĩrĩ nĩ DCI. Nĩguo ũrĩa aramwĩra. Wherever you are, umĩra. Let him know that he is a wanted man, and he should surrender himself to Nairobi area police. Pastor James Wanjohi wa kanitha wa Jesus Culture Ministries Roysabu harĩa wĩhithĩte umĩra, amu nĩ ũrethwo ta gĩtoi. Na kũratuĩka nĩ ũtunyĩte andũ makĩria ma milioni magana maigana matandatũ. Na niĩ ndikũmena na ndigũcambia na ndikũria ciũria ya matunyĩtwo tondũ no ũtunywo. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩkonwo. Ta rĩu mareragwo kwĩna mawĩra mega mũno mekũrĩa Canada. Ndũĩ wĩkaga atĩa, reke ngwĩre harĩa mũndũ ahotaga kũhenio. Wĩragwo ũkũruta ngiri igana rĩa 25 ũkinye Canada, ũkahenio wakinya Canada ona no wĩtio wĩ mũri ũrorera ngũĩ kwanyu nigetha woyo nĩ thirikari ĩkũhe asylum. Waheo wĩra kuu ithaa ũrĩrĩhagwo $15 nginya 20. Weka mathabu macio rĩ ukona mĩeri 3 no wacokia mbia ciaku ukaneana ugacoka urero nginya accommodation ni ukuheo, yani urero nginya free accommodation, work permit, legal officer, yani urerirwo maundu mothe. Riu weka mathabu maku no turite haria magumu na heho ri ukarora kona kwanyu kwe mburi 5 ri na kwe mori 2 ri ukendia nigetha twarwo ku Canada. Pastor akaria mbia ciaku mundu uria wihokeirwo ni andu. Taru Mukenya wothe urenda guthirora na nigucaria Karongo wa Thang'wa ndionete agitariria wega uria mundu agirie kuona rwira na nja kugerera njira cia thirikari. Ni kuri mundu witagwo NEA, National Employment Authority. The website ni yao ihoria maratathi maku ukiuma guku Kenya no utwarwo ni thirikari. No Njoroge wa Gĩthĩnji mundu tangĩkonwo. Tarora atiriri uyu ni Pastor James Wanjohi wa Jesus Culture Ministries ahunjagiria andu haria Roysabu ni anjia kuhunjia andu a Ngai. Utheri ni muoneku ni nyonete mawira America iguru ni riaritie andu a Ngai ati ribarabara no her maragia kwena mawira Canada. Mutumia uyu receive arikirie guthomo miaka 5 mithiru ndari ona wira. Ngai ni aranjariirie aranjira kwena mawira United Kingdom. Ungithie Canada ndungata ya Ngai, mundu wa Ngai, mwanake uyu mundu wa Ngai koja kiri kia mundu enagio nakio mundu wa Ngai kwena mawira mari Australia. Ngai iguru ni riaritie. Ngai ni anyonetie mawira maya mundu witu na tutirenda mbeca nyingi 125 mutumia uyu ugikora Vancouver kana British Columbia kuria kundu gwitwo Canada. Tathie page 4 yes kiria kurari na mucemanio Hawaii gatagati ka marigita kurari na gukorwo na mucemanio gatagati ka marigitari na maabitha nene thirikari-ini kuria State House kana Felix Koskei akoragwo ku mucemanio urari kuria KICC ona ni kwa maracemanitie andu na andu a thirikari hau meguconoka muno metereire marigitari ndagitari ndanathi gwika atia araugire andu amaturite mahenetie ndacemania na wake riu marigitari maraiga atire ithu tutiragũagũa na tutigwĩtĩkĩra kwarĩrio ndũngĩ interns matari mararĩhwo na tutigwĩtwo guo turetwo ndagitari ti mbũri ruwa ni andu a thirikari nginya chairman wa kanjo ya magavana, minister wa ruti wa wira wa muingĩ ndĩrona ma minister nginya minister wa kĩgĩna ndĩramuona haha na kumiche hau riu maretereire marigitari ndagitari ararega guthie tondu araugire atiriri nguhenio nginya ri uracemania na mundu turakuhenagia Njoroge ni rwahenio ni mundu muno mundu akuhenia arafu no urenda guce wake uracemania nake wake ungihenia rita rĩa mbere ni ngwĩtĩkĩra no ungihenia rĩa kerĩ ndingĩkũhe kanya kwĩragwo ndukanareke mundu agutĩrie rĩa kerĩ. Nikio ndagitari araugire ndigũthie gucemania na andu a maheni. Ndagitari araugire enda kuona na president hatari broker ici. Riu thirikari irarakarite at this is simply unacceptable, said the angry governors. Mekurakara muno. Thirikari marakarite
tondu maraikari ora ndagitari arenda ndoigwa igwa kira kiratura ma governors ni ma governors ni makoma mandikite ministers ya mandikite mari gitari sorry. The governors and state officials who had been waiting for the doctors for 4 hours from 2 p.m. said it was unfortunate that the doctors had deliberately refused to courtesies extended to them by the government. Magavana marakaria ne kuigwa mathaa mana ni mandagitari o makite mandagitari maya tene getha ndagitari agome by the wa muru no ciro tawa mwega ndagitari magomete ndiko hanini tujoroge how come hede ya minister Charity Ngilu ndagitari ndagomaga kiuria kingi aya materera mathaa mana na ndagitari agomete thiko 40 na kindu marawetereire marakara ni gwetera ndagitari mathaa mana ni anene ma boss ni marakara. It is simply unacceptable. Hingia yuria ndagitari aroiga ona kiari na kihoto giake ni ahenetio matuko maingi bia cia bururi kaithiaga ku ciuria nyingi muno kama ungiuria Boni Khalwale ri ni mwamuona ure ni senator wa kuria riri page 6 kundu gwitao Kakamega aroiga atiriri na ni mundu munene thiini wa bunge ya senate tiguo ni munene ni arigeturwa kuu athuriwa na kiama kiriko Boni Khalwale ni wa kiama kiriko Tagugu Boni Khalwale ni wa kiama kiriko kai by the way ni UDA kweli Tagugu agithiji tondu Boni Khalwale ni okana horo 56 Tagugu ni wa kiama kiriko Senator Boni Khalwale ni wa UDA ni kugwa for Kenya kwa amani kwegeke kia wa marua Khalwale Tagugu ni wa kiama kiriko Khalwale tondu heno nduoka naguo riu mari tithiru ri Senator Boni Khalwale 2023 ni gwetagari weciria ndagari kuyuria oni handikitwo Boni Khalwale political party ni UDA ono wake makia UDA riu arera president atiriri afute wira minister uria wahirwo wira ni president minister ogwetwo Mithika Walenturi ni kieka gafataraisa gaka goka ka mathara kuratuika atiriri agikorwo president ni ukwenda gutuonia we serious na corruption wambe fute Mithika Walenturi ehere pio thini wa Girigacha mucoke murihe murimi njoroge andu menderio fertilizer njuruwe ndio tirorie kire imo iratuika itunguru na ni wega kwaria maere ya iho ati kwina fertilizer iratuika itunguru ni tondu ti fertilizer mbembe iratuika itunguru tondu marahirwo mbegu itakinyanirie ikiro na thumu uria maratha handa naguo wa fertilizer onaguo ni fake riu mundu uria ati urutete wira ucio no tumete kuhane uguo ri ni uyu wi haha Mithika Walenturi afutwo wira na ndirakwira Boni Khalwale aritie ciuria ndito ciugo ndito araiga atiriri when Kenyans went to the polls on August 9, 2022 henderia mwokirire rushine tene kuri mweri wa 8 mwaka wa 2022 guthurana they did not know that they were voting for conmen and thieves ngai ni haruma kiama ati a Kenya matiamenyaga ngo ndare bore gutaura aiya ithigo etihagu tareke nyone a Kenya when Kenyans went to the polls hindire a Kenya mathire guthurana on August 9, 2022 mweri kenda wa August ni Boni Khalwale mwaka wa 2020 ino ni miaria na twatagucia tumiario tu Jimmy tuoneke wega tu tumiario tu twi hau they did not know that they were voting for conmen and thieves matiamenyire mathuraga mikora na meici who aria uthoma hau hangi aria magutunya atumia akuru aria matura migunda na thigino nigetha mone gia kuria na gia kwendia makimenderia mahiga handu ha fertilizer mundu no ya gwika ni wa UDA urario ni wa UDA na niwe riri Senate majority whip aiya at they did not know that they were voting for conmen and thieves na giti mundu umwe ena thina nake aya angi magituika thieves atia na conmen yani Boni Khalwale wake makia UDA senator wa Kakamega arauga twathurire ya meici na mikora haya na gwikara kiama those are very nikenda kwira atiriri aritie ciugo very those are serious allegations hareta andu akiama kio conmen and mundu gwitwo Khalwale enda hinya mwingi muno wa riri na ndwekira mwirori twawikirira
cigo cia mundu gwitwo Halwale mutikigia ati twaruta maundu ma mothe mwa tukiaria haha tukoragwo kiria kiandikitwo ta thoma ringi cigo icio ona nguthomeria ITV ni mwiroreri arona. When Kenyans went to polls on August 9, 2022, they did not know that they were voting for conmen and thieves who would rob old women who toil on their farms for food to survive by selling them stones instead of fertilizer. Senator Boni Halwale. Kinyia hau. Tadie page 8. Kinyia hau. Manyi tohoro. Tadie page 8. Mweli ureja ne weroragirwo. Kanua kendagia ngingo. Kanua kendagia ngingo. Boni Halwale. Weta andu aria mwathurirwo na okonimeni. Keginyia hau page 8 ne ndeto ciake ha. Page 8 ne ndeto ciake ha. Dina bere. Ni mucie wa ni ajeci aria itu marahurukire mbiraru eri kuria gwa Kenya Defence Forces Peter egwetwo atia Sergeant Rose Nyawira na mundu gwetwo John Kenyua ni akuria Kirinyaga Kenyua ni wariri Kenyua we have agreed that Kenya will be buried in a homestead at Kirimuge yo ni Kirinyaga yeri ni Kirinyaga na hari ungi wa Laikipia ndigwira tari mathira ucio retwo Magondu ni wa Juja no agathi kwa Laikipia ko turari na andu atatu nyumba itu riu hena Nyawira hena Kenyua na hari Josephat Mureithi na ni hari na Magondu riu ti horo cio rakiari haha. Poleni sana kuri aria mahutirio ni mutino ucio wa uria wakuire nginya general wa mbiraru cia bururi wa Kenya. Rugama page 10 twambe tuone kaundu ni kuru muno Kamau. Nona muyoro wa mbura wikuo muno na kwina matuika kwina andu gukuthererio ni mai na ni kurerwo tafadhali tigai guthaka na mai Kamau mai ni ugwati nikirona warning issued ati Kamau mai wakora mai ndukahuthie mai to nginya uringe kuria guthiaga tiga wakora rwini eterera ona handu ratofokaga handu rarugaga tiga kuira mai mau tari kuria Rironi ona kuo kuna thina James Gishuru to Rironi underpasses do flood because their respective outford drains have not been completed. This includes Zambezi, Shugamali, Tilisi and Geshini. Ona haria gitaru kage migo kwina thina ndukangengane na mai wakora mai ni maige makira nyarire eterera mai mahwe tuthie back page wa githiji neho nguthie na ni mwarimu arenda atia nake mwarimu na ndagaga ngatheti-ini ri nanga mwarimu anga ni athigioranagia muno nanga gutiri ndiguoneka undu mwega wa mwarimu ndwina ingi muno agocia ni waige thiini wa civil service gutiri kiruhonge rungi rwandikite andu ingi tarimu ona thigari tikinyete kuu riu he mundu rokete na uhoro akauga mwarimu uri akauga mundu wa thirikari aritaga na miaka 55 uguo ni kuuga riu we ungetigetie 10 na ndoi bangite ona mundu ni akianjitie gwikona uritae by the way tondu mathaka na miaka ndumenyaga ugikura nderi twatigetie 5 undu uyu ungihitukio Benjamin agiri mucii riu ri ati turitayage na miaka 55 Njoroge na no tutie turehanga tutie turahia ka retirement kiria plan riu ri mwarimu ni arega augaca 55 ni menini turi anini muno miaka kuritaithia mundu na miaka 50 ni menini ona tungikirora bururi ta wa Britain era matukoro na icire ri kuritagwo na miaka 65 ene kaga ni kugweta Britain aiko ona muno ni Switzerland aiko gwe kundu kuri hagari muwega ona Britain arimu mari hagwo wega kuri wega pio mishara mega guko nginya turaiga ati tunyimanyihirie mieri ya kuritaya miaka ya kuritaya mararega. If you say people retire at 55 it means they are pensionable at 55 yet they are people who are still productive. Mudu kaingi atakinyitie miaka 65 ndakinyitie miaka. In fact ona ni ngionaga andu mana 70 ni mararuta wira. Tondu amenya andu 55 no. President William Ruto no wa miaka 57. Rigathi Gachagua deputy president no wa miaka 59. Kuno neha. Na wa marora andu acio hinya ora mena guo ri. Ati maritae. Aiko mundu Gachagua ni akuma haha acamanie thaa 10 goko Nairobi acamanie mucemanio Ngenyeri acoke athie Kirinyaga na arikiririe Mombasa in a day na hwaini oke Ngogoyo
kana yathikiririe ngogo nyiri kana ucoke umwone kiririmbi uguo ni kuga ari ona hinya wa kuruta wira. That is it. Mundu amekabe taruhe muthuri murata wako etagwo Peter Kiarie wa kuria Mugumo anjiraga ina makiria ma 70 na murau ni aukinyaga wega ni eguthie Meru na acoke ndecamani na maitu etagwo Rosemary ndarikana ito ringi ni ngukwira athiaga na manyuo ngari manyuo na niwe witwaragira ena miaka ajire na 77. Yes. Na ni eguthie mugunda na agakuwa indo na agacitwara thoko. Ne kuma gwake athie akone murio kana mwari. Ko ni Nyandarua haria hakuwe na mutito wa Kamae. Ni kuhe namba. Ni gukuhe namba. Hakuwe na mutito andu a Nyandarua na wache muna mundu wa Nyandarua I must know. Haya riu arimu ni mararegana no horo cio kugerera kiama kio gia kupeti na nati marauga atiriri matigwitikira gwitikirio matige wira kana maritae wira at 55 years ni andu anini muno mena hinya mwingi ni miaka minini kwoguo retirement miaka ya kuritaya ikorwo miaka 65 na ndu woguo Njoroge ri tondu no tukaritaya ri tajia gwibanga ugatene ni ona ni nguga turitayaga na 65 miaka 65 Aiko jaji wa Supreme arogama atikaga wira na 70 kana 72 70 or 72 aiko jo matiga na 70 no ndio na 70 ndio kora mundu no hote gwikira kaundu otho kiuria ni riri anake aitu na iritu ya methutha witu makona wira ri tungikinya 70 na ku riu ri uraririra ndu kana ni ureririra ithuothe ri nona kengwire kama mundu mutheni mundu mutongu urita ni getha mundu andiko urarita ni getha mundu andiko kana urarita ni tondu no waremwo ni kuruta ni kiuria ndiroria no kwiyuria ti atini na uru mundu wothe mutheni na mutongu na we na oria ikaire ri akoragwo agibatara maundu maria mothe tubataraga maundu mahanaine kuria kunyua kwihumba na gukena Njoroge guti mundu utari murathimire na muigire indo ciake tiguo koguo tiga kunjira arita ni getha uyu wi thutha wa kuona wira reke rita to ndakinyia miaka kana ndaremwo ni kuroka uyu wi thutha wa kuona ke no muigire indo ciake no akona kindu giake reke rita tondu ni ndeka afdika ni ona ari muingi marita ni methaga tundu private twagwikaga ne reke turita ni miaka kana ni kuremwo no ti rita ithio ati ni getha uyu wi thutha wakwa aikare getekejikare kuringana na meciria makwa no worries no gwiciria no uria tuconganagiria meciria my urban plan akwira atiriri good morning and you can form a very good duo of Pastor Njoroge and Pastor Kamau a very good adwa guy girigana ndemwaririe igoro rirauga kwina maira mari United Kingdom hallelujah mutumia uyu mwana waku ndari ona wira kwina maira mari Canada iguru ni riranjaririo kunengera ngirigana ria 40 mwikore Vancouver my brother ciringi ngirigana rimwe ria 40 wira Australia andu Ngai ni aritie andu Ngai good morning turacokerera ngatheti ya The Standard ukohe kana waraigua atia na Njoroge pastor ne amenyo ne andu kuna andu marajira ne mamumenya nwa kuria Roysambu agane ona akoragwo agemuteti ku Roysambu ni amenyaga ni andu ni manjandikira andu ingi muno manjira Pastor James Wajohi wa Jesus Culture Ministries matikurigwo niwe no wakuria Roysambu na ni gatheti kiandikite ti ithu haya gatheti ya The Standard nayo ri ikoiga atia iraiga atiriri uhoro wa thogora wa muturire heno horo ria wi wama no rio reciririo fictitious fiction ni thenema na vipindire Njoroge gatheti kaiga atiriri kwi experts marauga atiriri ati uguo thogora wa indo cia bata ta maguta na dola kugwa na thitima na maguta maria tuhuthagira maguta ma ngari ati ti thirikari ikite undu ni maundu mangi matari me iguru ria thirikari mekite uguo external forces not the government intervention tuthie page yake esa ketombe tuyurie kiuria tuyurie kiuria atiriri aiko dola kugwati thirikari irutite ri aikoro maguta kugwati thirikari irutite ri aikoro thogora wa thitima kugwati thirikari kirutite ri niki kiragituma basi gukura gituika indo ikarega gukigwa kana thogora wa muturire ukarega kugwa haya no rikia haya nituthie page 10 twambe turikie no horo munene muno page 10 na page 11 page 10 11
page 10 na page 11 ni I'm guided. Haya, kwina riri. Kwina andu Kamau. Mararuta wira gwa thirikari. No mena maratathi fake. Maratathi fake ni kuga ma githomo. Mundu okiri akiuria wira gwa thirikari, akiheana maratathi maria matagiriire, akiheo kurugamirira department atangihota kurugamirira ni undu wa ahenania na maratathi tondu thirikari yarorire maratathi make, igicira maratathi ma ni mega. Na amwe ni andu makiri anene, ona ni andu mathuritwo. Tau ni kuri mubunge wetagwo Oscar Sudi. Ona kegutuikaga maratathi make meciuria. Minister wa Agriculture Methekari Nturi ona kiana nyitukio na ciuria cikonie guthoma gwake. Aundu na mundu gwitwo Johnson Sakaja governor wa Nairobi ona ke maratathi make ma githomo no mari ciuria. No ni gukire andu ingi toguo oiga na ni njiriga kuigwa president akiuga magana na magana ma andu makoretwo makiruta wira gwa thirikari kwetukira maratathi ma mathara. Riu marenda atiriri na haha niho riu nyonaga andu ani marenda. Wa mbere thirikari iraigire ni megukinyira nginya mbeca iria marihitwo cicokerio thirikari. Riu hari hena thina na haha mwirori ni ngwenda kuigua your opinion, which I find it also na ndita mu Kenya murihi wa igoti na mundu onake warihire mbia guthie kirathire. Ati marenda atiriri igoti rieherie cira uria meritwo atiriri angono wantikana maratathi ma mathara ndukana rugame gite gioteti. No anyita, if you have maratathi matagiriye kethome ure handikitwo wega nigetha anyite. Court filings indicate that suspect in fake certificate accusation, they mount big battle to block attempts to remove them from or vie for political office, a factor the government has to contend with its renewed effort. Ati andu mena maratathi ma mathara tondu ni meyuwi ni kuri itekira gwate no nginya okoro kinyetie gikiro kina gia githomo kuko mundu agathia ga falsify kana agaciria maratathi fake riu matirenda atiriri wanyitikana maratathi ma mathara ri igoti ritikarutire watho wa kukugiria ndukana rugame gitio na kimwe okoro no urugame ona wina maratathi macio nona kwiyenda. Haya tuthie page riri page 8. Okay, bururi no wa kwiyenda page 8 hena mugundo retwo Dafifi. Yes. Na mugundo uyu kuratuikane wa gurirwo ni President William Ruto kuma kuri mundu wetagwo Benjamin Kipkulei. Yes. Riu no niyo wigwa ngundo Njoroge. Iyo ni ngundo to ni kacigana ni kagiri 5. We ni kagiri cigana 5. Ujira kwanyu muri aike emwe wito ni kemwe riu oguo tiga kuongera undu ungi ike emwe maita ngiri 5 riu koguo ni taitura ritu riothe is entire Ikino hakuhe wadi yothe ya Ikino ika ngiri cigana riu no niyo itagwo ngundu ici ingi ni ciea ni ciea ni bro ici ingi ni ciea ngundu ni kundu kwina ruwi kwina irima kwina ugigwa mundu uragweta ngundu na ithaka ni maika mugunda ni kuma ike mugucoka na thi kiea ni handu ati ungitua matamathi yako wene Father vindo mayo itaka kwene nguko ciaku itingigania gwaku uri shambeno ni koretwo ikirehe thina na nie tindeto ndueire no ni guthoma ngoretwo ngicithoma magatheti-ini no riri ngotinio hanini na tigo gotinia na uru mubunge wa Naivasha etagwo Jane Kihara uria koragwo kamiti-ini ya migunda kuria bungeri na igire mugunda ucio ni wa President William Ruto na agurire kuma kwi mundu gwitwo Benjamin Kipkulei. No riu ri mundu gwitwo Jimmy Wanjege na Wanjeria ni muwaine nake ndangiriga muno Wanjeria na namba wina ciake Jimmy Wanjege mena Jeremiah Kioni ri ni marathiete shamba-ini ino kana ni marari Naivasha muthenya na marahurwo na tear gas magikinyira kihoto ki andu ariku aria maikaraga ku Jimmy Wanjege akoiga atiriri Kipkulei ri uyu urauga ati niwe wenderie president shamba ino ri his claim to the land was quashed by the court. Kipkulei ndagio mugunda ucio ni wake tondu igoti ni regire mugunda ucio wari wa andu metagwo Africa Agriculture Development Corporation ADC. Haya gwacoka gwatumwo thigari 500 makaigate Kioni na Wanjege MC wa itura riri riu hano hararigithia muno ri MC etagwo Jane Getuko decried the continued oppression of the locals who she said have the right to claim ownership of the land.
MC arauga mugunda uyu ni wa muingi no MP arauga mugunda ni wa president. Nake he mundu raiga atiriri nake Wanjigi araiga atiri mugunda uyu wagi ukoe wa ADC koguo na nduke giko na mundu ndagi ukorwo na andu aya mekuo na ndagi ukorwo na president. Jimmy Wanjigi arauga ni eguthie bururi mugima ni eguthie ku Naivasha, Kilgoris, Marsabit, Kajiado nginya Taita na ndio niki agweta ukuria munene Kanyamu akiruaga na horo wigi land grabbing. Riu ri ndeto ici nä tondå cio nä å rä a ndä racithoma ngathäti-inä rä mũgũnda ũyũ rĩ wa Ndabibi rĩ nĩ wao. Aikorwo mũgũnda ũcio kũringana nao tondũ maraiga atĩrĩrĩ Wanjigi the Safina party leader says the land belongs to ADC, a government institution. Bacio na Kenya arĩa maraikara kuo nao magirie gwĩka atĩa? Ango mũgũnda nĩ wa thirikari wĩikare wake? Wa thirikari. No rĩu rĩ Kipkurei rĩ tondũ ndĩreciria atĩrĩ mũndũ akĩgũra mũgũnda no nginya hakorwo na agreement, no nginya hakorwo na kuonania na nĩgetha ona transfer ĩkwo rĩ no mwaka ũkorwo he ũndũ wekĩtwo. No anyita rĩu ĩkorwo ADC Kipkurei nĩahotire gũcenjia mũgũnda ũcio gĩtuĩka rĩtwa-inĩ rĩake rĩ tondũ ngathĩti ĩraiga formerly belonged ti now belongs formerly na formerly nĩ kuga atĩrĩrĩ warĩ wa ADC warĩ wa koguo rĩu no mire kwa ADC. Yes, aikorwo wĩ moko-inĩ ma Kipkurei acokenderie mũndũ ũrĩa kwenda rĩ avoire ata kuma kwa ADC that rĩu niho hangĩkorwo na question mark. Haya ahoya kuma kwa ADC rĩ kũringana na mheshimiwa Jane Kĩhara rĩ Kipkurei akenderia president William Ruto no kũringana na MC wa gũkũ Jane Gĩtukũ rĩ nĩ andũ maratunywo mũgũnda wao atĩ mũgũnda nĩ wa andũ akũ. Aikorwo mũgũnda nĩ wa thirikari rĩ kana nĩ tuge ũkĩrĩ wa thirikari koguo na andũ acio mekuti wao ĩtiguo tondu wakiri wa ADC. Yes, aikorwo ti wa mundu kiumbe. MCA ri arakiuga ati andu maratunywo shamba yao. Nona kana mugunda wa ADC we kundu ri na muri akuu ri ni wanyu. Hau hena gathina. Taru mutito wa Kenari ni wao. Ni wa thirikari. Na andu a Kiambu. Yes. Andu aria maikaraga kuu no makiremu ownership ya mutito. Aca. Mugunda uyu ni wao wa Ndabibi. Gukanya ni kuri riri taru ngithi ukore migunda ire ikoragwo ya indo minene muno ri andu ni mathiaga kuo makanjia guikara kuo na maikara kuo ri umenye watho ugite ugikara makiria ya miaka 13 no claim ownership agikorwo mwene ndari ukaga kuruta Njoroge kwathire atia na ni kiuria ndiyuragia gwituka ati bururi uyu ni kuri andu matari migunda kuri andu matari handu mundu ageta hake wathire atia Kenya ino ya Ngai gwituka ati kwa andu me shamba nene na ni kuri me tuburoti ora kwe maikaraga broto ndari mugunda wathire atia Kenya ino ya Ngai gugituika ati kwe masquota no nyenderire Kamau he report yetagwo matuikire squota atia andu he report ya migunda yetagwo Ndung'u report ni ataririe maundu maingi muno megie uhoro wa ng'undu nene muno cia thirikari imwe kwanja hindi ya Moi ciegwatirwo ni andu na njire hana atia na njire ndigwicia hari njire ria yagirire he mundu anjiria atirire o mundu munene nuwe mutigaire Jaramogi Oginga Odinga baba wa Raila ndi mweta one ndikanaga kwira 1994 nuwe amenairwo kio ni aria mamumenire aca ndi uthome history ni ungiatuhutiria kidogo ndi uthome history ari mwenjeri na mukinyiri wa kihoto niendete kihoto muno kuri kiurio ririe kirito tuthie back page aberugambe financial standard page 24 financial standard page 24 hau Kamau teneri ngathire Gikomba bengi tiendaga kuhakwo giko na kuhakwo ndoro bengi tingiathire ku Gikomba gwika atia to do what umuthi uyu irarwirira guthie ku ni akiri kuo kuna tuthendi Gikomba gwathara wagwo tene kumbe ni kuo utongori kuo indo ikoragwo yes na bengi ya mbere gutonya ku yari Equity atonya ku riu kwena kedio cigwata ici ingi matikona tandi na uru nawe ciukite guka bengi cita
nuna bengi ciho ciana gũkũ tũrĩ cia up market cia elite yani mariga rĩu gĩkomba nĩ takĩ rĩu gũtirĩ ũtarĩ kũu nĩkĩ mamenyete gĩkomba rĩ gũkoragwo na andũ 65,000 65,000 sellers arĩa na biashara kuo arĩa o mweri magenerataga 144 million per month. Ũngĩkĩaga gũkorwo gĩkũu atĩa? According to estimates, there are about 10,000 shops and stalls in Gikomba with millions of shillings changing hands daily. Ndaigua. Mafegi othe mararwĩra kĩ? Marũagĩra Gikomba. Nĩ tũrĩkie tondũ Charles Gakuo. Nĩ aroka. Kũrĩa ona nĩ mũkinyue gũkũ. Okay. Akinyire o gatene. Hingũrĩire tene nĩ ũndũ wa mbura. Ta njĩra atĩrĩrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji Backpage. Timu ya mũbira ya Arsenal rĩ. Na timu ya mũbira ya Liverpool rĩ. Nĩkĩ cieka? Nĩ rĩrĩ Arsenal na Liverpool nĩ ikirio ja ngucanio ciake cia European kana cia Rũraya. Maratigwo kũrĩrĩra ngucanio cia ligi ya Ngeretha. Yes. Arsenal yambire gĩkio ja nĩ Bayern Munchen na ĩkĩ bounce back na kũhota timu ya Wolves bao 2-0. Rĩu mũthĩ ũtukũ nĩ ĩragwa kĩharo thaa 4 cia ũtukũ. Mashabiki ma Arsenal kanini kega mũndũ wĩtwo Jamal wa gũkũ Karanja wa Meki mũndũ acio umuthi Arsenal nĩ irathaka na timu ya Chelsea thaa 4 cia utuko ino no tumite North London derby kana no mite London derby tondu ona gutika derby ria ndito muno ya Arsenal ni Tottenham no neno no London derby naguo rucio Wolves ni gathaka na Bournemouth, Crystal Palace ithake na Newcastle, Everton ithake na Liverpool no tumita Merseyside derby. Liverpool kiharo kio kia muci gitagwo Anfield na kia Everton gitagwo Goodson Park. Kama iharo ici cie tauni-ini ya Liverpool ati kiharo kia Liverpool kia Anfield na kia timu gwetwo Everton ri stiganite na kilomita 1.5 ona titanya stadium na City Stadium. Yani nona wikiharo kire nona iki kenge rumo thini rucio ni magathaka thaa 4 cia utuko Everton versus Liverpool. Rucio mufira ucio wa rucio ni Manchester United maithaka na Sheffield. Ru stiganite mifira 4 kana 5 depending na mifira ya andu mathakite na Arsenal ngihota yothe mifira ile tigarite ri ingihoya tu Man City ihoto mwe kana draw moe ligi. Asante thengio muno tũngĩcia tũkinya hau Njoroge na ngathĩti-inĩ twakiona cuma na maũndũ maingĩ muno nĩ twaigua ũhoro wa Boni Khalwale na ũrĩa akiuga nĩ tuona ũhoro wa Flash Pastor ũyũ wa kũrĩa Roysambu no twathoma ũhoro wa mũgũnda wa Ndabibi etiguo mũgũnda ũcio wa Ndabibi na ndĩrona andũ othe erĩ o mũndũ othe na opinion yake he mũndũ ranjĩra tarĩwe ena history ya mũgũnda ũcio nĩ twathoma ũhoro wake wa Gikomba na twacoka twathoma Pastor no andika Pastor ndakandĩka Flash Flash Pastor na Boni Khalwale tuwe top auga mathurire ya mĩkora mĩici imagine na nĩ wakĩama kĩrĩa kĩrathana akiuga ũguo nĩ ekũrara kĩama ũmũthĩ. The powers that be wanjĩrire nĩ cithikagĩrĩria mũno ũrĩa tũrauga haha aya he ndeto cia kwarĩrio thingira na he cia gĩcege-inĩ na cia gĩcege-inĩ he cia kumio na nja Njoroge tarĩu ũguo tũruta wĩra nawe ndũngĩthiĩ ũkĩaragia ũru wa gũkũ na kũu na gũkũ rĩkuo ndine na kuo ndokaga ũcoke ũroke rĩu kuga atĩ ndoĩ Akenya mathura Roberts rĩu tondũ we nĩ agĩthurirwo mweri 9 wa 8 mwaka wa 2022 rĩ na Akenya mathurire mĩkora rĩ thimũreke ba gũkĩorota niĩ ũndũ ũrĩa mwega ingĩmũreke rĩ nĩ aricaini tondũ nĩ agĩtĩkĩra mathurire Roberts and Thieves athurwo rĩu na kĩama kĩngĩ kĩũria nĩ rĩrĩ Akenya o nĩ mekũricaini gũthura ũcio mathurire kana nĩ megũtiga ithuĩ wa Kenya karĩ kwĩna Kenya angĩ megũcenjia acha no ithuĩ akĩrĩ ithuĩ twathuranire ũyũ ũragua atĩ twathurire Roberts and Thieves aricaini athurwo rĩu rĩngĩ na kĩama kĩngĩ correct tondũ kĩama kĩrĩa Kenya mathurie kĩmatongoria rĩ nĩ kĩama kĩrĩkũ atĩ kĩama ici na mĩkora atĩ Akenya matioĩ nĩguo arauga mathura Roberts in fact arauga Roberts no Roberts nĩ ya Roberts to rob people who rob others robbers robbers steal thieves nĩ
ira rä igä tå gå korwo na MCA wa Kiambu Town etagwo Francis Koina na nowe ũkoragwo deputy majority leader kũu county assembly ya Kiambu tukĩrora ũhoro wa ũteti na ũtongoria kama we no memerekia mũrĩhĩre inyuothe mwatwandĩkĩra message asanteni sana na makĩria ona nginya harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV. Na thiĩ kere. Very good.